Nĩgetha rĩu tũingĩre hau hangĩ. Wapi makofi ya Mũigai wa Njoroge? Thank you muno Karangu. Nĩndũ wa kũnyonera kamweke kau. Nĩ mũgeithie inyuothe mũrĩega. Nĩguo koguo tũtirĩ ũthũ. Cokia thutha ngeithia rĩmwe na rĩngĩ na rĩa gatatũ kabisa. Nĩtagwo Mũigai wa Njoroge na nĩngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhe kĩheo gĩkĩ na kũhe inyuĩ mũtuĩke arata akwa. Rwĩmbo rwagĩraga nĩ ũndũ wa kwamũkĩrio. Ũmũthĩ njugire nĩ ngũka nĩ tondũ wa mũthuri mũrata wakwa. Mũthuri ũyũ tũkĩoine mũno ti gũceranĩra ũguo kũhungurana aca, no nĩ njũĩ maũndũ marĩa anaria megiĩ mũtũrĩre wakwa niĩ mwene, na niĩ ndĩmwendete mũno, na gĩtũmi gĩa gũka nĩ tondũ wa rwĩmbo ainĩte tene. Ici ciothe ainĩte thutha nĩ njega biũ, ona rũrũ nĩ rwamakia mũno, ndarigwo kaĩ angĩhota ona ena mĩaka ĩyo. Naraguo ndamaka mũno, rwĩmbo rũhũrĩtwo wega, beat nĩ njega, ndarĩ kĩndũ atete, o ũrĩa ndamũĩ ndĩ gĩcagi ndĩ mũnini, noguo ndamũigua. Ndĩratha Ngai arokũrathima na akũige matukũ maingĩ. Asante. Ici mbuĩ nĩ cikoragwo na kĩrathimo gitũ ithuĩ, na ithuĩ twĩna kĩrathimo kĩa arĩa maroka. Koguo tũkĩte ngĩrĩte kĩrathimo kĩrĩa nani ngatigĩra arĩa angĩ. He rwĩmbo wainĩte tene mũno rwangenagia mũno, rwetagwo, na nĩruo ninaga rĩmwe nginya ngĩenda kũhoya. Ona no ndĩrũi nĩ muone ndahoya. Ũraga mbica na ngoro rĩrĩa ngakũra, ngaiyũrwo nĩyo rĩu ngoro ngamaka mũno. Ndona mũthuri mũkũrũ na mũtirima, ndamenya nĩguo ngahana ngamaka mũno. Ĩyo nĩ matheri, hatirĩ handũ horĩte, githĩ tiguo? Wĩra ũyũ nyendete mũno nĩngaũtiga, rĩrĩa ũgakũra mwĩrĩ waku nĩũkarega. Wonokĩheo ritaya wĩra wa mũinũke, warwĩrwo andĩkwo ithenya rĩaku na kĩarute. Rĩu wĩna magego rĩa kĩrĩa ũrahota, na ndũkona ta gũtũra tarĩ wakũra, tondũ kũrĩ hĩndĩ ũgathekagia andũ na mang'uru. Rĩrĩa gospel ndambũrĩire nĩoine, rĩrĩa ngũtambũrĩire hau ndiendaga ũndũ ũngĩ. Tũirĩtu tũrĩa nyendete tũrĩa tũcũa, tũkagerana harĩa ndĩ na nditwarĩrie. Onawe tarĩu mũndũ ainainama, koguo inũkona mbia tu na kĩrathimo tondũ wĩ mũkũrũ. Tũirĩtu tũrĩa nyendete tũrĩa tũcũa, tũkagera o harĩa ndĩ na nditwarĩrie. Kũraga mbica na ngoro rĩrĩa ngakũra, ngaruta wĩra na hinya ndikamerire. Ngai nĩ hinya tondũ nĩyo heanaga, na ũndathime ũnjeherie mĩtino, nyaka yakwa yakinya ho kũrũ ndikamerire. Akorwo he kanyamũ ũhonoketie wanake-inĩ wakwa, nĩ rwĩmbo rũrũ rũhunjagĩrio. Akorwo he mwana nderaga, nĩ rwĩmbo rũrũ rũtũmaga ndĩmũrere. Akorwo ndanagũthũkaga kwĩrĩhĩria, nĩ rwĩmbo rũu. Akorwo nĩndigĩrĩte gũgakũra itarĩ kĩndũ, nĩ rwĩmbo rũu. Nĩruo rũnjaragĩria o mũthenya atĩ hũraga mbica na ngoro rĩrĩa ngakũra. Matukũ macio wonaga nĩmo maya rĩ baba witũ. Na ithuĩ tũkũnyitĩrĩra ta ciana ciaku, tondũ watũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tũtaciarĩtwo. Ũgĩtũigĩra kĩndũ kĩrĩa tũrarĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nawe nĩ ũkũrĩa thigino yaku, tondũ kũrera nĩ kwĩyenda. Gwenda kũina rwĩmbo rũmwe, nyinĩte nyĩmbo nyingĩ, nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo ngũina ndĩna tha nyingĩ, njitĩrĩria maguta mũtwe, mami tũtingaiganana, nĩ marũmaga ngima, njohora imenyoro, Ngai ndakare thũkũme, Shaitani kũmũca matikoiganu, mũtĩ ũtarĩ matunda, nĩ wendo na nĩ manĩwendo, gũgwa mbere yaku na igoru, maya maica mana,
Ngai no areningĩra kĩama kĩa magegania gĩa tũire nĩ hinya wa mahoya kũmĩta nĩ ũguana nĩ mũtharabainĩ kũnjũrio tũnjoera maita maigana tũtirateithania gĩũkĩrai tuge gĩa tũire Yeah.
Haya. Nĩagĩũka. Kĩambe ũine. Coke tũikare thĩ gũkombe. Joy wa Mashaka